kule mari huo no tuge na harmonization maybe todo giki ni giturwa kimwe kia ona reda na you face the same challenges to ya mheshimiwa mara face kana tuge na harmonization tuge mwikia buwe muranga we ko anywhere hari uri ne ati maybe mishara ya murutani muna yokoro igikoro niki maina no twende muno kuhane uguo ona tungiurio tungiuga gutwike uguo no ririkana o county government ina governor wake ina CECs ake ina atongoria ake koguo nie no njuge no tuoe kahinda gukinya hau but korwo no kuhoteke uguo niguo ingiuga guthie korwo no kuhoteke uguo no gukorwo guthondekete platform uguo mheshimiwa arauga uria wi kuria rugongo tuge mundu wi kuria Tana Sugoi kana mundu wi kuria Mombatha ati ni ararihwo the same na mundu wi guku gwitu Kiambu ati mundu wi haha ararihwo the same noguo no gukorwo na momentum ya arimu no njuge no ikorwo ijega arimu aya no makorwo makigwa ni maiganiriire tondu gwiciria the basic thing iria tumaga mundu arute wira ni motivation ya kimuhuko na kimuhuko ni uria nda yaku itarie no we muhutu motivation ndi gukorwo ijega ndungikorwo koguo bari si turarimo ni kuri ha arutani aitu wega niki ndiuga turamari ha but you see ona matiraiganira ni tondu uria turamari ha turaharemwo niki na tuiguaga especially county cia Kirima gutwikaga nginya andu aria magituhura tondu ni magituhuraga ta Kirima moigaga ithuĩ ni tuonire utheri kavere ni tuthiite na mbere ithuĩ tururagwo muno ni thirikari then turaremwo ni kurora andu aitu niki gucokerera thirikari allocation ya mbeca cia kwina CS of education hindi no uraiguire abunge marathiete ha Naivasha ngwiciria ni waiguire othe magiukirira CS na PS wa githomo ngeigua mwe gogo akiuga atiriri we nduoyaga thimu yakwa nducokagia message ukaga gwakwa ndukuga ni ukire akimwira wewe ngwiciria ithuothe ni turaririkanaga scenario kau andu acio mangithondeka docket ciao tondu allocation na funding kuma national government ya githomo ikoragwo very fine na very okay ECD ni kigwagira magavana ni ta kuria gwitu nie no njokerie Kimani wa Matangi ngatho Kimani wa Matangi ni atuthondekeire ECDs nyingi muno gwiciria ni mucionete ni muonete all over turaririria makiria ma ECD 100 and something ni kuga ECD cio iguthondekera makiria ma andu 200 wira koguo kiuria kirio kunjuritie hindu ingi ndagucokeria ati mawira no mathondekeke na ngucokerie bado giki kia ECD wanyita maina ni ugo niguo ingiuga na macio nimo maoni makwa Muhesh direciria haha no nginya orona inyue ni kugeaga nginya na masisi ya mundu wa education umugweta in the front of the house nigetha mumurie ciuria cia niki kirathie na mbere tondu actually I agree taru ni support MCAs because of the inequality iria koragwo gatagatĩ kao na andu ta MPs na governors ni njugaga ni maheo kanyamu kegoro nao but you see orona inyue agikorwo ni tukinyaga hau tukari horo MCAs no matirarorwo wega I think ni mwe compel ginya sisi okay thino wa nyumba iciriro nigetha cokie ciuria ta icio very true okay nyambe njuge atiriri gwitu Murang'a kindu kia twikite muno makiria ri gutire ni twakite ma ECD maingi muno through the help of the county government na of course irakihindo ni the governor na gutire wadi takite kinija njakite ECD kindu 24 of them and I'm supposed to do 27 but 24 already done na nayo ni igituge the other wards no ta gucigikite na maundu maingi ko kinya kuhe ciana ucuru gwitu ni kiheagwo ucuru uguo ni wega tuheane kiria tucokie ngatho kuria gwikitwo wega the point ira twina hani atiriri ni horo wa rutani ake another ici ona mani twathondeka nyumba to ni athakara muno ndakwehera ciana ni ditri ni tuguthomithia ciana ici ona mumemereki ici ndungweta guthomithia ngari ni injini ni wanyita injini ni riko ya gutwarithia bũrũri na mbere rũru rũtarĩ njao ni kukarika hata gukaga na njũgũma njega yumaga o haria thi ri hau ni wena bata muno makiria ni bare twina nene muno ri na CC wa githomo ana gica muno
kuria gwitu county na nä matwä tå nä mokaga Okay. no ndå nä atä rä rä nä å rä my friend augire wa allocation nä wega tå menyithie atä rä rä tondå rä u rä ti ndeto njega Murang'a ituĩka nĩ Murang'a developed mũno ũrĩa twĩragwo twĩ namba 1 gũkũ mbere ũcoke ningĩ kũgĩa na gĩko kĩnini arutani a ECD maragie harĩa kona kinya atumia angĩ kuga mũndũ ũcio wa mũrwa nĩ mũno mandarĩte na ti kwĩyugithia mandarĩte tondũ mũtumia na twana tũtũ kana tũnarĩ arathomithia ci secondary araheo 15,000 ũma 15,000 rĩ acoke arengwo ũcio ke 12,000 rĩ niki angika thini no muhete mweri no muhete hau no ndangĩhota gwĩka biacara ĩngĩ kĩroko hau na kinya hwainĩ ni ngona atĩrĩrĩ governor na arĩa na nĩ ndĩmwe tondũ ndikorota cia kwĩorota njuge na thirikari-inĩ Ngai gĩtũteithie tuone tũbeca rĩ andũ nĩ mongererwo nĩ mongererwo kamũcara nĩ mongererwo kĩndũ nĩgetha rĩrĩ ndikayage tarĩkĩ itarĩ nume but you see here also no wega na we appreciate wĩra ũrĩa mũkoretwo mũkĩruta no nĩ atĩ nĩ wega tũigananie mĩena yothe I understand Murang'a county nĩ ĩmwe ya county iria cirongereire wongania wa igoti on source revenue you know I think also na nyuko very fair nĩ wega gũtiriti andũ acio na njĩra ya gĩtĩo because igoti nĩ muongerera mutigwa mutire na mbeca tondu angikorwo tari na cai hana no areho metha-ini ndo igutindo kuyamba kuga ndukuhuna auga bakunywa cai ucio tondu ndumaho in the first place ogo nenywe no ega mwacoka matura-ini mucokanire mukiure ni turongeria on source revenue ni cigana tungikia thini wa education ni tondu no tuthondeke irathi njega no itari na arutani no turute wira tungena turira tu okay can this body hanino that na juria kiuria njugi atiriri mundu konturaga icio ni CC wa finance makire kure iguru ithu ni tukiheo budget tukihetokia no riu ri implementation ni execution ni ri ikiri mwana wa executive ogu ithu twahetokia maundu matondu henya mwita CIDP ni oka kuria na tona maundu matubatie gwika that particular year maybe 5 years what have you na tona ni mafati kugerwa mbeca ici ri execution ni uhoro riku ni kure iguru handu angi ni ingĩona ũkũnjũrĩtie na hau ndinahota gũcoka nĩ ndiganĩirwo rĩ nĩ ũhoro wa MCAs ona ithuĩ tigũtuĩka tũkĩrĩ atĩ tũkĩrĩ na indo tondũ nĩ kũrũrirwo mũno thaa ici ũngĩra na MCA wothe wĩ Murang'a na kũrĩa kũngĩ na to Murang'a hihi mbeca gũkũ nĩ ihingĩrĩirio kũrĩ igũrũ mũno to an extent national government tonake governor rĩ akuruta mbeca kũ kage na ikara kure na okay ingi ni giukaga no na cioka ri igakora na marima maingi muno tau ni tha icio gikara uguo ri mundu arehagirwo school fees ni aciari na ni mero ni genuine mwana arahetukire aretwara kana etwo Jiris na mwana uyu ona kinya gya kuria ndari ni ndita de muciari ndungienda hakiri ici ciurire tiri-ini o uguo ucokaga muhuko wana Maina umarangisha kwithano geka atia gutire MCA wina mbeca that one I can tell you tondu ndiuĩ kũrĩa mbeca ciathire ituĩka devolution kũringana watho rĩ 2012 rĩ devolution act kũringana na devolution kũtwara kĩrĩho rĩ nĩ devolution rĩtwa kĩrĩtwa tondũ ngĩrwo thaa ici no kwandĩkĩre wĩna mirioni 10 akaunti-inĩ yaku nĩ kwandĩka ndandĩka no ũguo tiguo kũrĩ rĩu devolution ĩno rĩ ĩkahĩngĩca ĩkahinyĩrĩria kinya ma MCA tondũ MCA thaa ici ĩgacoka ningĩ ĩgathũkia Wanjikũ ũrĩa wĩ kũrĩa matũra-inĩ tondũ thaa ici kengwĩre survival for the fittest thaa ici hĩndĩ nĩ magũka kũitĩrwo mbeca nyingĩ mũno cia campaign andũ nĩ ahũtu Maina ũrĩa expected meke atĩa tarĩu kũrĩa kwa Mũthende rĩ wa Mũthende na arĩa angĩ rĩ kithurano kĩu rĩ nĩ the survival for the fittest na mwenye nguvu mpishe tondũ wa Mang'oto re ona eka mathabu mahũthũ kũrĩa gĩcagi ndũrĩgĩte kuona 1,000 kana 2,000 na mũndũ na nyũmba yanyu kwa nyũmba ya andũ 10 kwanyu mũndũ amwĩre atĩrĩrĩ wana mwanjĩkĩria kũrĩa mũgũre mbica mũnjĩkĩrie kabica kau o mũndũ nĩ 3,000 na mũrĩ andũ 10 nyũmba
Tiki 30 mukora mbembe ngoni 3 nyumba muige muriage na kana kumugure kagombe muriugaga atiriri tondu reke mathie magetongie finally ucio niyo gucagurwo tondu na mangoto ena mangoto na that is how our Kenya is today. Na mundu tu jona turacenjia siasa ici atia no igwa challenges maria me thini wa county kuri urenda guthie na no igwa public na andu ni ahotu matire na indo na kuri andu me willing kumahe mbeca na kuri andu nao maroka makoya ni ndi mwega muno tawe koya ni kioneki yako kihana uguo no ru ni ndi mwiri anire ona ni ndireirwo thina ini uyu wanyu wa kwaga mawira ndenda njuke nigetha toreke mawira. But you see, you know, tugucenjia siasa ici atia cia mbeca na cia mutongoria umwe na uigiriki agutucenjeria rucio rwitu. Maina nyambe ngwire atiriri ni kwaga guthura tukunia. Mundu utatongoragio ni nda yake. Mundu utagukira, mundu uguthi na mbere kwaria, kaba aingatwo no akurugama na uma. Okay. Uguo mekire Rigathi wa Gachagua, mundu uguthi na mbere na kwaria, mundu utakunoga tondu ndu wa mbere heno ndu muheshimiwa atariria no inchota kugeragia kuga atiriri mundu wothe wi thirikari-ini ino twinayo na ni arenda gu survive no nginya nyite thirikari uguo no wahana tora mihura ni ukumo development allocation yaku ndegukinya kuria uguo arauga gatheti ire chabithagio kandikithio county fulani ni iraheirwo mbeca no mbeca icio itire ciatonya bengi Maina. Yes. No anyita no ritwa no mundu uguthi na mbere na kwaria utakunoga uguo mweshimiwa arauga atiri menda kunyita ni mangire no nie ni ngwaria ni undu wa andu aria maheire ki andu maheire wira tutige gutongorio ni nda nie ngwiraga kuria gwitu Maina ngiuka warikia rui rwa kuma githungurio gitonya gwitu Kamburu na nirari Maina ngari yaku maundu mari gutungana namo ni Ngai akuiguire tha ni undu mundu uria twatumire kuria athire akiriganirwo ni andu ake agitongorio ni nda yake. Na ndiuga no igwite ka discussion ka iraka mwere ya Njoku toko nake ndaragikama ucio wakwa gathi na mbere na kuga atiriri Maina ithuĩ aria turenda wira ke mutaramenyere ya Njoku ni haruto na tutirege no nwe gutire mbura yuraga na ndikie Maina gutire mbura yuraga na ndikie miaka 5 ni guthira na andu acio matarakirwo bara andu acio matari na ndawa cia pressure andu acio ciana itarathie thukuru acio nio magoka kuhoywo kura kanitha icio iraikio tear gas no akageria kuka ni ngwiciria ni monire kanitha umwe wi ha gwitu Kiambu ACK ikirega oke na makiuga ko ni mbeca iria tucangeire ni twirwo ni cigana tucange tumucoke tondu andu ni anogu Maina andu ni anogu arimu aya maraga gwikwo ria kwi kindu gitagwo minimum wage mweshimiwa arimu magite gwikwo uguo bururi mugima atia national government ige standard rate yuge atiriri mwarimu wothe wa ECD take home yake after deductions irikoragwo 35 kana 100 tondu ni turona SRC ikiongerera misara ya CS we ni uri waigua president agomete ati musara ni mucerere we ni uri waigua CS ugomete ati musara ni mucerere ese okaigeragira ku tondu taru asimwa MCs ni juga magi complain by the best ceragirwo na nikio ndakuria atiriri gwake ECD arimu ni maragoma ndakuria munene wa bururi ni aragite guthi state house ati musara ni mucerere it is just prioritization ni kwaga gwikira priority maundu maria magiriire ni kwaga kurugama na the moral thing na the moral thing ni ki mundu uria wanjiku wikuria thi niwe twathire tugikora tukihoya kura muheshimiwa uguo urauga ni marihagira school fees we uramahirihira wi giteini ithu turariho na tutari iteini tondu andu aya ni aitu na andu aya magacira ni matura maitu magacira tikwega mweshimiwa ndio kana gwaku kwega tareke tu nigetha mweshimiwa be ndarĩrio ria kite tanjira we niki urenda gwika ukioneki giaku ni kiriku na ikaria kuria ni Kamburu kioneki giaku ni kiriku niki giki urenda gucenjia kana kurehe na nigetha tutirihete tondu mahinda makwa ndona ni manyonia mugongo Maina undu wa mbere twambe twitikire atiriri toguo twarigiriria hau ndakwira mundu utakunoga kwaria MCA ndakoragwo na mbeca kana kwi mbeca muheagwo mweshimiwa gutire mbeca MC akoragwo nacio gutire allocation mundu ucio wira wake ni gutetera andu a ward yake nie ndikunoga kuga mathina ma andu aitu nie na governor turikoragwo ndugu ndirikoragwo thutha wake nie ari rutaga igoti handu wa security rio ni ndirari curi uguo tondu ni ndirenda bara
tondu ni ndirenda thukuru cia gwakwa cithondekwo, ni ndirenda marabu ma gwakwa mathondekwo, no anyita, ni ndirenda thibitari cia gwakwa ciheo ndawa na ithondekwo, no anyita Maina, ni ndirenda jesi ya gwakwa teyo ndirakwira ya andu 200 icaririo handu ingiheo mawira, gukorwo chief campaigner wa andu akwa, mateti ma andu agwakwa, ti gukira na kuga atiriri ngugitura njugaga ndikunoga, oguo njukaga haha Maina ndona kamweke ngatinda ngiuga mathina magwaka noguo ona ndaheo wira nginya tuone njira na guthi kuria county na kugeria gucaria the way forward. Oguo wauga macisi acio tukameta tukamoria atiriri governor twirire mbeca ni ciarekererio ciagite gukinya gwitu niki kwagite gwikuona nona niki oguo nduraga thiururukaga kuu gwitu noguo guguthi na mbere nginya itura ritu rigaruruke Maina. Okay. Tekio muhesta briefly tajirani ati okoretwo na ni mwiroreri ne urera na muikari muno agituge ni ati okoretwo gika tondu ona yano ari na cero kiingira kana ukiyukia gitirwa kio. Okay. Thegio ni nyambe njuge atiriri ni njika maundu maingi muno political, social, religious, maundu mara mothe na ma a father na muci a parent macio mothe ne hojikaga na maundu mane nderanire mamo ona njikite megukira manderanire taru gituge nguritu na kiona ni gugeithia athuri acio magwitwo gituge development agency gituge ta men ya gituge tunaka group tunako kega muno katongo ni mundu withitwo Karani na pastor Wachira na Kariuki na aria nangi na tukikundi kiu tuogia ati athuri marakua muno ni ma stress travel mugikundi gia athuri tuogia ona ko ni twagite mbeca na kira kingiri tutikuruta moyo ringi riu tugaikara I buried 12 men in a span of 1 month na tigo kwa kurwara ni kwinyonga na kwikia rui na kunywa dawa that's very alarming. Turagia na mubango tocio tuthiete soon orita ne governor ukiraunch ikundi kiu urajikite still ni jakite maicidi wa maicidi 24 digarite maigana matatu na thari ni thondekete ko MC uri oga miaka ta igana ona egoka ndakona wira wa kuruta wa akiruta ungi uriku na riu ona hatiri ungi afatio ko ugitiganie tondu riri na ninga kimatiga 2030 tugithike MP tondu ugo niguo ukiri ndugitura handu hamwe riu ni ngauga atiriri akwa ni miberethi ya mai taru tha ici ni turari na gavana murata wako toni maratogo muthuru cia thikuga ndingirekereria turari kandi atiriri hare ya karengo irumite goria borehole ni ya goire mai tiko na mai riu turagi na kindu ta public participation macini cia utheini cia borehole ri tuciruta hau na cora icio tutwaye irima ringi akitwo tene nenda mai maingi nigetha mai macio macambacirwo andu ucio niguo uteithio ucio ngenaguo ni atiriri tha ici barabara ikuria kundu gwitagwo mihuti gathi iyo barabara tenda mundu urayite ni muhe na ni kwambiria any time na mabara makwaja kutureja kuu gituge na ndirairwo vitali ya kuria matuto iyo ni tugwaka tukuminofit na kabara the financial year gawana njiri no tuguthondeka mbeca to ni gukiheanwo ngenda kugatirira na ngirikiria andu agituto hamwe na inyui na maundu ma mwanjitire ndi marutite na no nguruta ni mona gitugire cenjetie na ni gituge njugite gituge no nginya batire kiongo kingi oguo 2027 ndikiri ho kura munengere cia gituge MCA ndirenda kindu kingi nigetha hau ndigaritie ndikiririe. Thank you mere matiguona wega eroreria kameme mutiguona wega andu akuria gwitu Kamburu twiyumie tuikari oro uguo twiyumitie pamoja. Ndaigure president arugire arikia wira wa president agera gutuika mutungatiri MMC muhesh Ruto arugire agera gutuika mutungatiri arikia wira Ruto mero mutungatiri riu ningatuika bishop wake tondu ngimunengera pulpit ari wiki ya kuigata mburi ni tondu amaina uria tugwikirira gaturumo riwaritie tagerera muthamaki na nie ngwiraga kiringi kana gukuhoera wone wega oimagara kumatha wone inyite moko na ituike cia guguteithia na urona ciringi yanga eguguciarira mahatha ndukonyitukithia njamba iri etari kindu ngikiumia ni tondu unyitaniri waku kumerera twambiriirie kigerathi na acera ngatho cia mwanya ni guthagacagura station ya Kameme TV ngatho cia mwanya handu-ini ha aicimera nyuma nao omirucini ro muthe njitagwo Maina Kiwa mucera bari ya mutaimeri mathani ndo mwangi nake Maina ni hawa
kuma kũrĩa kaunti ya Itang'a, kaunti ya Murang'a. Ngai njega.